yonete omadhoa. Wapi makofi ya jitone? Nasema makofi ya tu wewe. Wacha hiyo wimbo ishe. Wewe kongegeuka kohane Samaria nalikurekire yale kohea noro tunwa twakumanereria twage kuga gwethayo mongekero na kuine ocia mwehoki Ngai nayo nakagakekaga natambatamukirindo konyo tugi wa Ngai nayo yagona igoro ya mathina akomboka tangeri yonete omadhoayo ulimuri oseraga hindi ria kuri nduma ona kana mutino uria ukamĩaraho iyũngĩgĩcera o hema-inĩ ciaku wĩhoko waku wĩha ũcio mwĩhoki Ngai narĩo rĩkarĩkĩkaga gatambata mũkĩndũ konio tugi wa Ngai arĩa yagona igũrũ rĩa mathĩna akomboka tangeri yonete omadhoayo ũcio mwĩhoki Ngai no gakĩkarĩkĩkaga gatambata mũkĩndũ konio tugi wa Ngai arĩa yagona igũrũ rĩa mathĩna Bila mtu weka makofi tu ya hewa kwa Yesu. Daniel onendodie mwega ona nikono taitare mwega no nikiaga kaondo kamwe lekire handũ Ngai agĩkena kaondo kangĩtũma ndirikanwo ndahobanĩrio nĩ thĩna kawega kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũria ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaondo kanini kaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaondo kanini kaneka ĩkana wega na wĩthiĩre ũtekwenda kũrĩhwo nĩ andũ wega ũcio waya ũgakuhonokia tabitha yũkirio nĩ gwĩka wega menya gwĩka wega ti thirĩ ndũngĩrĩhio nĩ gwĩka wega ũndũ mwega nĩ ũririkanagwo tũtuaga ndwega nĩ gwĩka wega kũine ingĩgakorwo thĩna-inĩ iramoigua ũtakanĩire ta mwaki iramoigua Ngai wakwa ũkaririkana kanini kaneka atĩ ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaondo kanini kaneka Ngai wakwa ũkaririkana kaondo kanini kaneka atĩ ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaondo kanini kaneka. Haya, kila mtu makofi ya juu jamani. Twende. Nasema pia makofi tu ya kichwa chako twende. Kama hiyo. Yeah. Sababu gani umeokeaga? Nagire pamoja umeokeaga wetu kwa maana ya kiteka
Thank you. Hiyo wimbo wachilia jamani, na weke volume juu kidogo. Kwa
kuhora ndirakuhora usupport bora ufagite kumusupport tojo yakigira ndugukorwo wiho awitiega ni sawa namba ni wino 0703 etiwega samia muhe kindu etiwega aikoni mwakenesa migo wapi makofi kwa Yesu wewe wapi kelele haya namba ni 0703 365 962 yes haya nadakwira somire mwesiri ngiri 5 muriroherwega thank you very much ndakwira ma Ibrahim niciandikwo Ibrahim mutige kyoguo ndwa ngai ko gwika moko maku uguo